ya kuyapa nafasi magari. Thibitarĩ hakuhĩ 200 ciikiro itiganĩte kaunti-inĩ ya Nakuru nicio iratanywo kugunĩka na ndawa na indo itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ iria irugũrĩtio nĩ Ngabana wa kaunti ĩno Susan Kihika. Na malori yanaondoka kwa sasa kwenda kupeleka madawa haya katika maeneo tofauti tofauti. Lori la kwanza likienda maeneo ya kule Soi South. Mũrigo ũyũ wa ciringi milioni 28 ũgũrĩtwo nyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa Meds kĩrĩa gĩkoragwo rungu wa kanitha wa Gatoreki kĩrĩ na mũbango wa kũibaibia kĩrĩa rũhonge rwa KEMSA rwĩkaga. We are also about to receive another consignment of health products from KEMSA in a week's time, and that's been procured by Nakuru County with support from universal health coverage. All the people of Nakuru, we are glad for the leadership that you have, and we are happy to continue serving you. MENS does not replace what KEMSA does. Thirikari ya kaunti ya Nakuru yugĩte nĩ ihandĩte kũhũrana na wagi wa ndawa thibitarĩ-inĩ, ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩtũmaga honge cia ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ithue. Her facilities have also been instructed to start preparing next order amounting to 100 million shillings to ensure there are no stockouts throughout the year, so that anytime our great people of Nakuru County walk into a health facility, they should be able to have drugs, and also just to make sure we are preparing and also ordering some in advance so as to make sure things don't run out or our supplies don't run out at the facilities. As we supply from level 2, that is the dispensaries, all the way to level 5 hospitals. And we are glad, because MENS stocks over 2,000 line items, we are glad to having been considered, and we also have done to ensure that we have given this order 100% fill rate. Kihika augĩte ndawa iria mekwamũkĩra kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgũri na wendia wa ndawa rwa KEMSA rũgũtigĩrĩra thitoo cia ndawa cia thibitarĩ cia kaunti ĩno itikũhwa na ihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.